Tugicokereria oro ringi na riu gwa kahinda gaka ne gicunji kia wonjoria na mamwe mamaria tukuhariria ni ati kambuni ya utambia wa thitima goko bururi-ini niyo Kenya Power ne thingatite kuhinga mutambo wa thitima cia kurihira mbere ya mahuthiro nicio token kwa ihinda ria mathaa 12 kiumia twerekeire. Kuringana na kambuni ino ni ati marakorwo magikinyukia makinya maya niguo kugia na mweke wa guthamiria mutambo uyu kuma kana guthamiria mutambo uyu wa thitima thiini wa mashini njeru. Uhoro uyu makiria ni tuhaririirio ni Kamau wa Nyaguthie. Ahuthiri a thitima aria matunganagia marehi mao ma thitima mbere ya mahuthirite kugerera utungata wa token ni matanyetwo gukorwo na ihinda iritu ria urihi wa utungata uyu mithenya iri thiini wa kiumia giukite. Kuringana na ndumiriri ya kambuni ya Kenya Power ni ati utungata uyu utanyetwo kwaga kwa ihinda ria mathaa 12 undu uria kambuni ino yugite ni wa kumihe kanya ga gukorwo igithamia mutambo uyu thiini wa mashini ingi njeru. Gukiri uguo thiini wa itena riri na riria rigakorwo rikiambiria keri ga kiumia giukite aria mahuthagira mitambo ino matigakorwo na ihinda ria gukorwo makigura token ici. Utungata uyu utanyetwo gutharara kumia thaa 5 cia muthenya muthi wa keri kiumia giukite nginyagia thinashara cia hwaini muthi wa gatatu kiumia-ini o kiu. Utharia wa motungata thiini wa mashini ici cia Kenya Power ukitwo riri mwambirio-ini wa mwaka uyu thina ota uyu wa mitambo ino ya mashini ici cia token wakorirwo ukihutia kambuni ino undu uria watigire aingi mari nduma-ini. Na tugithie na mbere na ciige wonjoria ni ati ngombo iria iheanagwo ni mabengi guku bururi-ini ni ciongagiriria aigithia aingi gute mwihoko kuona ati ikoragwo igicokio na gicunji kinene kia njoherera nikio interest undu uria utumite aigithia a biashara gukorwo makionjorithia nja wa bururi kana kuhoya ngombo nja wa bururi. Ahori biashara ni matetetie imwe cia bengi ici nene guku bururi-ini kuona mbeca cia nyongerera ikoragwo iri na gicunji kinene undu uria maita maingi ucungagiriria kuhaguka kwa mawira undu uria ucungiriirie onjoria kuhoya ngombo mabururi-ini ma nanja kuona ni maheagwo kahinda kanene ga kuriha mbeca ici. Kevin Kenya ni imwe ya kambuni iria ihoete ngombo nanja kuria yoyete milioni 10 hari ruhonge rumwe rwa wigithia bururi-ini wa Germany thutha wa kuheo kanya ga kuriha milioni 7 ruria mararikireirie kuriha. Wa bururi-ini kiria wikite ni ati uteithio wa bururi uria uma wa bururi-ini ukaga na njira ya goro muno na nikio tukoretwo tugikenera tukurutithania gwitu na bengi yo ya Germany tondu interest yao ni mbashirire. Murugamiriri munene wa Kevin Kenya Kimani Rugendo ni uritie thirikari gwika ugaruruku wa mawatho maria maigitwo megie ngombo. Kiria ingiuria ni ati thirikari ikare thi na ene bengi mahote kwiguithaniria uria andu aitu aria marathie iganda-ini ona urimi-ini mangihota kuona mbeca cia kuruta mawira macio matekuigua makihinyiririka muno na nigetha mahote kuruta na bururi uhote guthie na mbere. Handu-ini ha Gikuyu TV njitagwo Wambui wa Gakibe. Na riu kumana na riboti uriu reke turore uria thoko ya ucenjania wa mbeca urathie na mbere. Na riu gwa kahinda gaka tuko tukinyitanira na mundu gwitwo Ken Josmo senior captain atumenyithie uria iharo-ini gwatinda muthenya wa umuthi na ni akorwo ningi na gicunji kia magegania niguo ndumwe na uria ukorwo ugithie na mbere ngahiha. Tunyitanire na Josmo niguo.